Nĩ igongona rĩa kũrekereria indo cia kũhũra njeki gĩthomo kĩa natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na minista wa gĩthomo Kiambu Mercy Njagi, nĩatarĩirie namba ya arutwo arĩa matanyĩtwo kũgunĩka, akiuga muoroto wa thirikari ya Kiambu nĩ kũnyitĩrĩra gĩthomo gĩa ciana nini. Today we have flagged off the exercise books and the pencils with the erasers. Each learner is supposed to get 5 exercise books for each of the learning areas. So we have flagged off 200,000 exercise books and 40,000 pencils with erasers. This is supposed to sustain learners. Mwena-inĩ wake mũnini wa ngavana Kiambu Rosemary Kirika hamwe na atongoria angĩ athure mbunge-inĩ ya Kiambu nĩmatũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga nĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana cia natharĩ. Waziri Dr. Mercy, whom I really congratulate, is aggressive. Si ndivyo tumesema? Lakini hawezi kuwa aggressive kama hajawezeshwa na gavana. Kwa hivyo gavana wetu ni aggressive, si ndio? Yeah, and if this is road ndio hii, by 2027 our governor hakutakuwa na competition. Capitation imeenda mapema, but when it comes to matters placement of our pupils, of our students, kindly work on that. Na hiyo tunaomba kama wazazi, not even as leaders, tunaomba kama wazazi. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke nĩorĩtie MCAs othe mbunge-inĩ ĩyo gũkahĩtũkia bajeti nĩguo tabarĩra ĩyo ĩgacĩre makĩria. Ulikuwa unafikiria tuko na 524 schools, lakini kuna zile shule ambazo tumejenga outside the primary school, the free standing or the whole standing, and we require a budget for them ndio tuhakikishe by the time we are closing June of this year, the budget for this year tumemaliza na mambo ya kujenga, ili sasa tuendelee na ratiba hiyo ingine. Nake gavana wa Matangi akĩũria mbunge ĩyo kũhĩtũkia watho ũrĩa wendekithĩtio wa Kiambu ECDE Bill hatarĩ kũrĩa marĩgũ. Rĩu hihi andũ arĩa mataramenya atĩ nĩkĩ kĩratũmire tũgĩe na slogan njerũ kana mũgweto mwerũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũrĩa tũraiga roho ndio hiyo, nĩ atĩ roho witũ kana roho ndio hiyo nĩ ya wĩra na kuhakikisha atĩ ĩno kaunti ya Kiambu nĩ twamĩgarũra tũgĩkinya mwaka wa 2027. Tũtirenda mũndũ oro na ũmwe agakorwo na kĩũria kana he mũndũ. Andũ no mathurwo na manyitane ũrĩa tũnyitanĩte na timu ĩno yothe na twĩranĩre maũndũ marĩa tũgwĩka na kanua gaitũ na mage kũhinga. Maya makinyanĩire thikũ ĩmwe tu thutha wa thukuru kũhingũrwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathoma ũrĩa kwagĩrĩire. Twarĩkia kũrekereria indo ici cirathiĩ kuongererwo harĩ maũndũ marĩa mangĩ twĩkĩte ma kũhe ciana irio, kũmahe iria, kũmahe ũcũrũ, kũmahe matumbĩ, gwaka mathukuru mau mothe, kũmathondekera nginya mũtaratara mwega wa uniform na kũhakikisha arimũ aitũ nĩ megũkorwo magĩthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha irathi citũ cithiĩ na mbere na gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ kĩega kĩa ciana citũ cia ECD. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.